Ka tũgeithie. Tia kũtarora anyita. Tũgũkũra kwenjera Baby T. Wapi nduru ya Baby T? Thank you so much. Mechanics akwa murega. Murega rĩngĩ. Mũratheka. Mũramenya rĩu nĩ gĩtharĩ. Kanyamũ nĩ kahĩu. Tũracokeria Ngai ngatho na tũkwanjĩrĩria na kuga may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Nĩ twararĩrĩirie nĩ tũgoka gũkũ nĩgetha tũkorwo twĩna overalls tuigue kana kiwanja kĩanyu no kĩega na tũtinoka siasa. Ta rĩu ndona mũmbunge wakwa anyu akĩhũrĩra ndĩndoka itakũmwĩra ĩno nĩ Nairobi, ndirĩ mũndũ batiĩ kwĩra kũrĩa ndĩrathiĩ tondũ ndirĩ kura ndĩre anyita rĩu etagwo Mwago kana something. Hey, geto geto nĩ njega, si tumekuja hapa tusalimie watu tupendane, kuna shida? Ni agĩkĩrwo nĩ andũ ithuĩ tũka kũgeithia our dear ones. Na ndiũĩ nĩkĩ aka ona siasa Nairobi aka mena kanyama mena gathĩna nĩ insecurity kinya ya hiki single mheshimiwa wĩna mbeca nyingĩ akanimakio nĩ single mother cio ndarĩ na mũtwe mwega no Ngai no mwega. Tũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa Odibet, nĩ matwĩrĩire overalls na on top of that matũhe cuba cia maĩ, matũhe t-shirts. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ marenda, marenda o kũmũ appreciate. Nĩ ngugĩte kũrĩ andũ aingĩ mũno mariganagĩra ta andũ a boda. We wa nduthi togathoga na hau haha nĩ andũ a kĩrĩa a overall na makanika. Thiĩ were thimũ hau. Andũ a nduthi nĩ mariganagĩra, andũ a kũhata gũkũ arĩa matheragia, airĩtu arĩa makoragwo gũkũ makĩmũthambĩria overalls. Kwĩ andũ aingĩ mũno mariganagĩra, ũiguaga andũ arĩa maronwo anga andũ akĩ andũ akĩ, no ta inyuĩ ona ndiũĩ kana nĩ mwĩrĩga kũririkanwo, no Ngai nĩ atũteithirie tũkĩgĩa ndũgũ tũgathiĩ tũkĩmĩrũmagĩrĩra na tũkĩmĩbuataga, koguo tũgakena mũno. Ikĩo tũkire nginya na Waithaka wa Jane ehaha ĩkĩrĩte ndithi ya bata ũguo mũreciria. Na ĩkĩra tũrĩ o haha thutha witũ. No ndĩgakorwo atĩ ekĩra ainũke nayo nĩgetha arĩa mabatiĩ afro nĩo mage mũno. Inyuĩ mũroya video no mũcoke mũmĩrore harĩa Mũthoni wa Kĩrumba. Ĩ live. Ĩ mũingĩre live nĩkuo tũrĩ, nĩ ũkũmĩona wega ĩna thauti. Mwĩ hau rĩu nĩ mũkwĩona ũrĩa mũgũkorwo mwĩ smart tũkĩmũhũmba. Andũ mamũrora makauga mwĩna ũiro mwĩna kĩ, mũrĩ andũ a bata, mũtikaneire mũtikanecokie. Inyuĩ tiga rĩu mbathi ĩyo yathiĩ hau nĩ andũ 70, ĩyo ĩngĩthiĩ ĩyage breki God forbid, ĩthiaga o garage, ĩcokaga kwĩ makanika, ndĩthiaga kũhoerwo kana ĩgathiĩ kũrĩa kũngĩ, yũke gũkũ ndereba acoka rĩu akahoya na maũndũ macio mangĩ magathiĩ na mbere. Koguo mũrĩ andũ a bata, na tondũ nĩnjũĩ Karaikũ Master nĩ akũmũinĩra na nĩ tũkwenda tũrenge live ĩno nĩgetha tũ exchange indo citũ. Twĩna mũtu mũingĩ mũno, twĩna mũtu wa Jab, twĩna mũtu wa soko, twĩna mĩtu gũkũ, twĩna indo njega, na icio nĩ ũndũ wa arĩa hihi maraikara ũguo mataikarĩte 1 2 3, nĩ tũkwenda tũrenge live nĩgetha matigagĩke atĩ nĩ ũndũ wa ti mũno. He mwanake nĩ njũĩ Cemani nĩ akwaria, ona Maathai ona Mũrebu nĩ makũgeithania, na ona mũndũ ũgwĩtwo Karaikũ Master nĩ akũina. He mwanake twabangĩte gũkũ ekũ mwanake nĩ ahikire ũgũrũkaga eha ũka we mũndũ wakwa wama nĩ wakũhe apron wĩ wa mbere ũka. Mwanake ũyũ nĩ twamũbangire na gĩcira kĩega. Atheũkĩte gĩthithi. No nĩ tacokereire njohi. Ũka woe microphone ĩno. Ũka ũka ũka. We nĩwe watũma tũke. Arakinyanga majestically. No no amĩhingĩte na waya ta mwethere ũyũ nĩ Excel. Jesus Christ. Onengerwo microphone. Ta maririkanie rĩtwa. Nĩ kuhagĩrĩria kuhĩrĩria. Rĩtwa nĩ bundi. Bundi gwĩte wega gũkũ ĩ. Akĩbangwo bundi. Ũkoragwo department ĩrĩkũ? Niĩ ndĩ wa gũcinĩrĩra. Gũcinĩrĩra. Mabundi thakũ nĩ mabundi. Mabundi. Marori. Maripea. Maripea. Rori cia road show. We nĩwe ũcinaga mbathi ta ĩrĩa ya JCM. Body ĩyo nĩwe gũcina. Ciothe nĩ njinaga. Rĩu rĩ, Nĩwona, ĩ. rĩrĩa twarĩ gũkũ gũtiaikarĩte wega kũrĩa. Nĩ kwagĩrire. Tũgĩetha kanyũmba, nĩ twethire kanyũmba? Kau konekire wega kau. Na tũkĩrĩa mĩeri ĩigana ũna. Nĩ kũrĩhe kũu. Nĩ kwega? Nĩ kwega biũ kũu. Kũu nĩ kwega biũ. Kau kũgucĩtie mbakĩ. Na rũrũ tia na rũrũ nĩ unique. Rũhiana ĩrĩa cũcũ witũ ekĩraga nginya kanua kanini. Kanini ga mũkenya. Tũgĩke atĩa? Maica matikwenda pressure. Nĩ wacoka rĩngĩ. Nĩ ndacoka rĩngĩ. Oya microphone igũrũ. Thengiũ mũno, thengiũ mũno. Nyite ũguo. Nĩnyitĩte biũ. Nĩguo. Wakĩnjigua. Rĩu kanyũmba nĩ tuoire. Kanyũmba keho. Nĩ wathamire. Kanyũmba ndathamire. Rĩu ndũraikara kwene. Nĩ ũratigire kũnyua mũno. Kũnyua ndatigire. Ĩĩ ndatigire kũnyua. Watigire kanini. Rĩu nĩ kidogo kidogo. Madamu nĩ etĩkĩrire gũcoka. Madamu nĩ egũka. Ona twarĩ nake ira kanitha-inĩ. Ũthomaga kanitha kũ? ACK. ACK. Mũramwĩra atĩa mũkĩhoya? Tũkĩhoya rĩ, nĩ mũtungati atũhoere makĩria. Tondũ nĩ ararega gũcoka. Auga he gakothi atwarirwo ga gũtuma ĩ, gũtuma nguo ũguo ĩ. Akorwo nĩ onire mũndũ. Arĩkie, ndonete mũndũ. Gakothi atwarirwo nĩ ithe. Nĩwona ĩ? One arĩkie. Oke ethe wĩra na gũkũ. Oh, gũkũ rĩu mũcokanwo. Gũkũ mwena ũyũ. No rĩu gũkũ nĩ ũgĩbangĩte kidogo. O ta mũthuri nĩ ũndũ wa 1 2 3. Kidogo tu kama mwanaume. Nĩ mũthuri ndaikaraga ũguo kidogo. Ũrarĩ kanitha ira. Ĩĩ, kanitha nake. Mũrahoya. No mũthuri nĩ aikaraga ũguo 1 2 3. Ĩĩ, ũguo. Makĩria gũkũ. Especially mũgĩkũyũ ũyũ. Ĩĩ. Ndũgĩikara ũguo, Atĩ nĩ ũkũringĩka? Nĩ ũgũkua? Ndingĩtĩkĩra. Mũthuri ũyũ nĩ acenjetie. Nĩ acenjetie. Koguo nĩ agũcokereire kanyamũi. Mwĩna ma. Mũramũrora na kona ciothe. Kĩrĩa kĩangenirie na inyuĩ nĩ atĩ mwĩ house, mwĩ brothers keeper, sisters keeper. Nĩ makendeire mũno. Nĩ makwaragĩria. No nĩ makwĩra ũnyihie hiki. Na kũndara. Na kũnjiga gũikara thĩ kidogo ũguo, twaranĩrie kidogo. No andũ aya ũkanyihia, magagũtara. Mandarĩte mũno. Na mũndũ ũcio magathiĩ wega. Nĩguo. Mathiĩte wega biũ. Aya. Aya, we nĩ wagũtũhingũrĩra na goodie goodies. Goodie goodies, yeah. Na rĩu twethe nginya iratũ cia kĩrĩa wĩra. Rĩu ũngĩthecwo nĩ kĩrĩa ya thitima. Ũcio nĩ thĩna. Nĩkwenda boots. Tũgũbanga na Maathai boots. Ĩni Maathai. Ĩno nĩ gũkũigana? Ĩno. Kana wĩ mũtungu? Aya, mũnyitĩre haha. Mũnyitĩre hau. Kaya gĩthiĩ kũ? Aya. Ũkwenda igĩrĩ. Ũyũ nĩ ekũingĩra Excel. Ũkwenda igĩrĩ? Excel ekũingĩra wega. Tũmũhe igĩrĩ. No nĩ akomaga thĩ mũno. Imagine mũtirenda na nĩguo andũ gũkũ marenda. Comprehensive School Kimama. Ĩyo nĩ Reto EC Comprehensive School Kimama. Kimana. Kimana. Rising Leaders of Integrity. Yes. Nayo nĩ yoka gũturwo. Ici mbathi irakua nginya ciana. Mwĩtĩkie mũrĩ andũ a bata. Ta mwĩhũrĩre ikarũhĩ. Ta wĩthime. Ũgathiĩ kuga nĩ nguhĩ. Na rĩu rĩ, nĩ ũranjiri kũruga. Ta mũcokerie haha tondũ rĩu. Ũnyitĩre. Rĩu kũruga. Nĩ ũraruga. Rĩu kuma ndagĩa kanyũmba rĩ. Mbete hau. Ũrĩa ũcinagĩrĩra ũgakuhĩrĩria. Nĩ kanyũmba. Ndagĩa kanyũmba rĩ. Ndĩna tũthuburia. Ona gatobu ndĩnako. Aya. Nĩwona ĩ? Koguo na kamũtu ndingĩheo rĩ. Gũkĩruga. Nĩ ũkũruga? Ndũkendie. Na ndũgatonere andũ na gũkũ anga kũ. Ũguo ndingĩka ũguo ndingĩka ũguo nĩ kũruga. Nĩ tiguo ĩ? Ngui ici nĩ irĩ ene kana nĩ cia gũkũ? Ngui iria rĩ. Kana no citũ. O nĩ ciake. Nĩmo maconja. Gũkunja hapa na nio. Mũrebu ambata hao tũrutĩre mĩtu. Nĩgetha tũheane na ihenya. Tũtikũhota kũheana indo ciothe cionĩa. Nĩangĩekĩrĩra tu harĩa thutha. Nĩathimĩre harĩa babu. Wĩthime changing room. Haya, nengera mũrebu ageithanie. He ũngĩ twaroraga na ritho waumĩte kĩrĩa, aumĩte kũnyua gũkũ nja. Mpaka hizi hard ones. Ule alikuwa amereform. Ka Chinese. Etagwo kamũcaina. Karigwo kagani? He warĩ ho wa kũingĩra nĩ ariformire na akĩagĩra mũno. Nĩ ũrĩkũ? Harif. Harif, ĩ. Uja Harif. Eha. Arabu he mũthuri ũngĩ nyendete. Wĩka marasta. Eko uka mtu wangu. Ah, wewe my crush. Ah. Tarekera ona nĩ mũramenya nĩwe wakwa ũyũ. Tamũnengera geithanie kuma rĩrĩ kana. Mũrĩega. Wĩia nĩ makwĩrire njĩtagwo? Aca matiigire no nĩ ndĩramenya mũthuri nyendete mũno. No kũmenya no nginya njũke. Mũthĩ nĩ wacitura. Mũthĩ nĩ wacitura. Biũ biũ. Ta mere rĩtwa. Inyuĩ ngwĩciria inyuĩ ingĩra rĩtwa. No rĩu gũkũ woka ndwĩtagwo rĩrĩa wetagwo na mamu wanyu. Rĩu gũkũ njĩtagwo mũndũ wa thĩ. Mũndũ wa thĩ. Nĩ gũthiĩ gũkũ thĩ. Nĩ ũndũ wa kũgera kuo. Gũcitura. Gũcitura biũ. Nĩ gũcitura. Biũ. Ũkomete thĩ. Biũ. Tondũ korwo department ĩrĩkũ ta ndirikania. Ya welding. Taruta kawaya gaka. O welding. Ĩno ĩ wĩra mũnene mũno. Wa kũhingũra. Ona ngũĩ nĩ ũkũngora harĩa wĩra-inĩ tondũ njuma wĩra-inĩ. Nyambe ngũhe wĩra wa nyamũ ĩno. Gaka nĩ gwĩka atĩa rĩu? Gaka he nũcũ ĩho ya kĩrĩa ya mwaki wa ngasi. Nũcũ ĩyo rĩ ĩngĩhinga ũgatheca. Koguo tige ngoma. No no gakũhihinya no to no no gakuoha bro. Karahihinya. Neno ũthambagia na mbeca cigana? Nĩ tuge kĩndũ 200. Merĩ ũguo. Tondũ kwenda ithatũ tondũ nĩ ngwendete mũno. Tondũ ta rĩu ĩrĩa wokĩte ndĩarĩ thau ũũ. Ona wamakirie mũno ũguo nĩwendete andũ me gĩko. Ũmũthĩ ndĩrathũrĩte tondũ ndamenya nĩ ũroka. Ũũ nĩ theru. Rĩu nĩ theru. Nĩ biũ. Nĩ biũ. Na kaĩ wĩna gĩbiriti mũtu wangu. Pura. Nyamũ ĩno anga nĩĩtĩkĩrirwo andũ a Ngai. Rĩu ũthake odi. Womoke ũngĩona mirioni rĩ twagĩthiĩ Dubai. Nĩnjũĩ ndũngĩndiga. Na nĩ igarũa atangĩndiga tondũ twakĩrĩithia harĩa. Rĩrĩa ndamwĩrire tũtingĩrĩa gatheri harĩa rĩ, ndakiugaga atĩa? Na nĩ njũĩ nyamũ ĩyo anga ndũngĩaga i. Abahutia rũrua wakwa ndra. Aya mũrutĩra mũtumia nĩ ũrĩ? Ĩ ndĩ. Nĩ gũkua mũtu. Nĩ mũtu. Ingĩkĩregana nĩ ndĩaga. Ona mũtumia ndarĩ ho gũkĩrĩa. Ona mũtumia atarĩ ho. Ndagatua atĩ ndũkũrĩa. Ona atanoka ndakĩrĩaga. Nĩ cai. Ndaramaka. Ngai wakwa. Arutĩrwo mũtu na nyamũ igĩrĩ. Ũthimũ igĩrĩ haha nĩ karaikũ. He ũngĩ kabumbi kabumbi gako hapi keha kamũcaina keha karĩa kangĩ karibomete katoto. Kaĩ aracokire. He mwanake twatigire gũkũ umĩte rehab na gũkũ tũrutĩte aracokire. Kana he outcall. He outcall. O athire outcall gũturĩra ngari njai. No gũtirĩ mũndũ ũcokete na harĩa i. Gũtirĩ mũndũ ũcokereire nginya ndawa. Alright. Mũndũ wothe downloadete account bet nĩ tũramũhe rĩrĩ. Hata mbili tutaona venye tutapeana moja moja turudie moja moja. Hata mbili moja ngano moja ugali hivyo. Rĩu rĩ nĩ mũkwenda kwamba kũinĩrwo nĩgetha rĩu tũgayane indo? Nĩ tiguo? Kamũtu. Ona ndũgature ngari ĩngĩinũka. Ona ndũngĩturenge na ndũgathiĩ ũrũgame haha. Ũragĩtura no ũgũturaga ngari wethe mũtu. Kĩroko ndingĩũkire wĩra. Ũkĩte wĩra one mũtu, ithe ti mũtu ũgwethaga. Na githĩ ndwona. Na nĩguo ũyũ. Ũinũke. Ona ĩyo ũcio ngũrutaga thiĩ inũka. Inũka. Crankshaft ndio kũhingũrĩte nĩ ikare. Ũgoka wahuta. Ũndarae ngoro thĩna. Ũka ithaka njĩni ũgithanie. Nĩgetha tũine. Ũmũthĩ no mũcere. Ngima nĩ nyingĩ mũciĩ. Sawa. Rora mũndũ ũcio. Haya thiĩ wĩkĩre yaku ũke. Wĩkĩre abroni ũke. Na tunasema odi odi. Ũthiĩ wĩkĩre abroni ũke. Nĩguo inyuĩ nĩ mũbuataga mĩbira koguo nĩ mũrutĩte wĩra ũcio. Ah, no na nginya nĩ gũkũnyitĩra. Ndirora. Na kaĩ gũtarĩ mũndũ ũtarĩ gĩbiriti. Kana nĩ gĩa gũcina we odi. Wewe ni kũrĩa kũruta wĩra kũrĩa. Oh. No nginya ũgwatie. O ũgacina thitima yakanie macini ĩrĩa ĩracinĩrĩra. Oh. Ya gũcinĩrĩra nĩ ĩragwo. No ũcio ũngĩ nake nĩ wa fuse agatindĩka agakia na gabiriti. Oh nĩgetha ĩgakana gas. Oh nĩgetha ĩgaci. Oh. Na abu maikana gĩbiriti nĩ ũndũ wa rĩrĩ gũcina maratathi gũkũ. Oh. Oh ta haha. Ĩĩ nĩ ta haha. Okay. Ngarũrũke oya mũtu. Nĩũkũhetwo ũngĩ? Ĩna abroni ĩno ĩngĩ nĩ yake. Na anga abroni ĩratũma mũndũ arute hips. Aya. Rĩu ici ingĩ tũkũoya na ihenya. He mwanake itarĩ ndĩrona ũkawe mũkũri no baba itũ. Ona nĩ ũrokĩte gwa Gathemba Tea Master. Na tũmũcokerie ngatho nĩ gũikĩrĩria Gathemba 50,000 Kenya shillings. God bless you so much. Aya, ĩndania nayo nĩgetha rĩu karaiko-inĩ. Rĩu tũneane indo tũkĩinagĩrwo andũ methime abroni makĩ. Kwĩ mũndũ wĩna kaũndũ arenda gũtwĩra? Ũrĩkũ? Ah, nĩ mũgũtwĩra. We nĩ ndakuona we ũtunĩhĩti kĩromo. Nĩ ũkũnjĩra nĩkĩ? Nyihie kanyamũ nĩguo? Ĩni sweetheart, ĩni. Mũrĩega inyuothe. Njĩtagwo Joshua wa Ndung'u. Gũkũ nĩkuo ndutaga wĩra. Ndutaga wĩra wa kĩndũ gĩtagwo greasing. Yes. Tũcoketie ngatho mũno nĩ tondũ wanyu gũka gũkũ. Tũrehe apron na kambuni ya Odibet na kamũtũ nĩgetha tũrĩe andũ maigue mahũnĩte wega. Ngai wa muoyo mũrathime. Amen. Yes. Amen. Tuga mũthuri ũyũ nĩ mũthuri ũtarĩ ciugo nyingĩ. Ũka we. Kaĩ gwathire atĩa na nĩ twaririe? Watu lazima warifo. By the way nĩ twaririe. Ĩni. Ona ũngĩgeria kũmeria iromo icio itingĩhithĩka. Itirahithĩka. Ona ũngĩgeria ũkĩroka meme. Ĩno sweetheart rĩ. Kaĩ gwathire atĩa? Aca nĩ kũrĩma. Wamĩona ũguo ũkamenya wĩ. Nĩ kũrĩma. Tondũ ũririkani rĩtwa. Oh, ndetagwo Mũrebu Junior. Mũrebu Junior wĩ ũkĩte na ũyũ. No haha nĩkĩ? Kana nĩ kũgwa? Aca nĩ homa. Nĩtwarĩtie. Nĩ homa. Na kaĩ ĩragũcinire ĩ? Nĩ ĩkoragwo. Nĩ ta COVID, ndĩraigua nĩ ta COVID ĩracoka. Gĩtiribũ kĩu rĩu. Ũkoragwo department ĩrĩkũ? Niĩ nĩ ngoragwo ndĩ mechanic, mechanical engineering. Mechanical engineering. Na wĩ through Mũrebu. Ndĩ through Mũrebu. Andũ nĩ wagĩire? Andũ no rĩu nĩ gwĩbanga. Tondũ rĩu ndũngĩũka na mũndũ nyingĩ anjie gũkũrora igũrũ. Nginya ũgakorwo wĩbangĩte kiasi. Ĩni. Very good. Yes, yes. Haya, negerwo kanyamũ na overall. Rĩu we ũgũkua wake wa ngima. Ĩĩ. Ana tũmĩkoragwo nĩ gũtwarĩra mũhiki na hau. Nĩendaga ciothe. Reke Na overall. Reke twambe tũkũnengere ĩmwe nĩgetha ciambe cigane andũ. We wa first certified dealer in Isuzu Africa. Ndereba wa KDM. O rĩrĩa twara baratha ũkarehe kĩrori. Auma garage we. Nĩ maratũ. Gĩkĩ gĩa thimũ batha. Ũũ nĩ ndĩmũĩ. Gĩgũtuĩte kĩ gĩkĩ? Ndanakora ndereba ũyũ Salga. Gĩgũtuĩte kĩ? Service. Nĩmagwĩkĩra wega. Ndathiaga Mombatha ngĩmũkora Salga. Ke mũtu hau. Ke gakoma kaheo mũtu. Na ũthake Odibet. Sawa. Ũcio mwenake ũcio nĩ mũtongu ena t-shirt ya white. Ũcio nĩwe mwene. Ũrĩa nĩwe ũngĩona mũndũrũme mũnoru wĩna njarũmi rĩ. Haya, kĩo mũnengere ndagecokie. Haya, Niko, kuna kabaki kengine kako na ma t-shirts. Kama watu ungewapea t-shirt lakini ke ũrenda mũndũ? Stacy. Ndio kuna ndamakorire Salga, mwana ndagĩire. Salga nĩwe Tondũ nĩ andũ othe a Gĩkũyũ-inĩ maramwenda na kĩrĩ. Akũrigie na ũ? Nginya we akĩgucia ngari. Mwana mwamenya inyuĩ rĩ nũ ũramwenda mũke. Ndio driver mzuri. Aya, very good. Airĩtu nĩ tũkũmahe t-shirts na twĩna tũnyamũ twa haha mbere, ona airĩtu nĩ makũgeithania thaa icio ingĩ. Au kawaida wa Jane. Nĩ mwendete Karaikũ Master? Ambe amũhutĩrie rwĩmbo nĩguo. Gucia wetwo nĩ twakũhe mũtu switi. Heria kĩrori biũ. Thiĩi mũtithanĩrie cira na hau nĩ ũrenda Stacy mũke. Akagũtũrehera stress cia love triangle mwana ũyũ. Haha ngo tũrĩ mũnyua cai. Nĩ akwenda kũnyua cai. Ĩno ũcio wa KDL acokie thutha hanini. Kaĩ cirakĩirana. Twĩkĩrire njamba. Ira mabundi marĩ o gũkũ. Ĩ mabundi marĩ o gũkũ. Gucia thutha we wa DL. Arutania mabundi marĩ o gũkũ. Coki ũguo nginya matatũ ciĩ gũkũ. Zabaleta, matatu, gari ndogo, Nissan, school buses, malori. Tarora, tarora. Ici cia macabara. Ona tarorire Ici no tũheire ahiki. Ici tondũ twĩtĩkĩre.